Reke tuingire thogora-ini ya ng'ondu kana mĩgũnda. Ndeto iria Kamau wa Kang'ethe atangĩaria citherane mwiroreri utekumuteithia na ciuria kana mawoni kũhetũkĩra SMS 2258 na itarĩ na mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma mĩgũnda na agacoka akarĩhĩra. Imagine akohĩgĩrĩra maũndũ-inĩ agacoka akarĩhĩra gũka gũtũthomithia na gũka gũtũnora na gũtwĩkĩra ũgĩ wĩgiĩ ũgũri wa mĩgũnda. Ndĩraria ũhoro wa CEO wa kambuni ya mĩgũnda ĩtagwo Dhahabu Land Limited, ngarana yakwa Peter Kamau arĩ thĩinĩ wa studio. Geithĩka mũno bwana Kamau na o rĩngĩ karibu sana Inoro TV. Asante sana. Gwa Dhahabu gwĩ thayũ? Gwa Dhahabu gwĩ thayũ. Na kũrĩa tauma no mbura nyingĩ. Yes. Mbura nĩ njega nĩ kĩrathimo. Mbura nĩ njega nĩ kĩrathimo. Na tũracokeria Ngai ngatho. Karibu sana. Asante sana. Hĩrĩrĩa wĩrĩga gũkũ nĩ twaririe ũhoro wa project ya Zuri kana mũgũnda wa Zuri. Tũririkanie tũkinyĩtie ha maũndũ ma Zuri. Wambere wanĩkuo ndĩraumire kuo ndĩrarĩ kuoira ndĩraumire kuoira kĩroko hwaĩ-inĩ. Kwa muthikĩrĩria hamarĩtwo makwa njĩtagwo Peter Kamau Maina, Managing Director wa Dhahabu Land Limited. Tũkoragwo kũrĩa mwena wa Ruiru, building ĩtagwo Dhahabu Greek Tower, 4th floor. Hau nĩho tũkoragwo kana kũrĩa mwena wa Thika, building ĩtagwo Erica Plaza, hau 1st floor, hau nĩho tũkoragwo. Na nĩ tũkoretwo makĩria ma mĩaka ĩtandatũ yerekeire mwaka mũgwanja, twĩkĩte makĩria ma project 58 irĩ successful, na tũkadeliver title deed makĩria ma title deed 10,000 na makĩria. Na ũkĩria ũguo nĩ tũkoragwo na rũhonge rũngĩ rwa CSR, Dhahabu Foundation, nĩ tũthomithagia ciana makĩria ma ciana 700. Kwa kila mũigithia araigithia rĩ nĩ tũtegaga kĩndũ kĩnini tũgeka CSR na tũthomithagia ciana makĩria ma 700. That is high school, universities, college na technical na indo technical. Na makĩria nĩ twakĩire andũ arĩa vulnerable, twakĩte makĩria ma nyũmba 7 so far. Tukoya mũndũ ũtarĩ na condition njega tukamwakĩra nyũmba, tukamwĩke sure nĩ twamũthamia na twamwakĩra nyũmba. Koguo ndĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo Dhahabu Foundation, twĩkaga mwena wa CSR. Nĩ kũrenda kwandithĩria ndĩna arutwo 17 mareka KCSE arĩa tũthomithagia twĩta Dhahabu Foundation, tũtongoretio nĩ chairman witũ bwana Joseph Cheke. Twenda kũmendithĩria success thĩinĩ wa kĩgeranio kĩao. Ndĩna arutwo igana ũna tũthomithagia primary school, facilitator mũthĩ magĩka kĩgeranio kĩao kĩa mũico gĩa social studies rĩ tĩrakĩmendithĩria success njega, ngendithĩria andũ a gwitũ kũrĩa Mabae na makĩria Mabae primary na makĩria kũrĩa ndagĩthomeire secondary kũrĩa Chomo secondary. Yes. Good. Thank you muno. Yes. Zuri farm namba cia thimũ nĩ kũgĩte nĩ gũtũririkania. Zuri farm nĩ mũgũnda mwega mũno. Rĩrĩa ndarĩ haha rita rĩu rĩngĩ nĩ twahotire kwendia, tuna phase 2 mũndũ ndoka kũ launch phase 2. Okay. Phase 1 nĩ yathirire a block of 100 acres na twendagia na 250,000 cash mũgũnda wa ũrĩmi peke yake na nĩ ĩka ĩmwe ĩka ng'ima nĩ ũrĩmi na nĩ kuo gũkũ. Koguo wagũra cash nĩ ciringi 250,000, wagũra na installment ciringi 300,000. Nĩ kwĩriga tũrairiga thaa ici, nĩ kũkire tũrakiria mbuci thaa ici, na nĩ twambĩtie kũrĩma ithuĩ twĩta Dhahabu Land Limited. Rĩu nĩ mbembe citũ rĩu nĩ cikũrĩte mũno thaa ici. Rĩu tauma kũu ndĩratindĩte njĩkĩrĩte gumboot tũgĩtinda ngĩrũgamĩrĩra itinga thĩinĩ ya mbere na gũkiria, tondũ kĩoneki gitũ twĩta Dhahabu Land Limited nĩ kũ make sure atĩ project ĩno nĩ yatuĩka successful na gũtirĩ hĩndĩ Kenya rĩngĩ ĩkagĩa na thĩna wa ng'aragu. Na namba itũ ya thimũ nĩ 0707 177 177 kana 0716 55 6644. Cokera rĩngĩ namba icio Kamau. Yes, 0707 177 177 kana 0716 55 6644. Good. Na tondũ nĩjũ no megũciũria. Yes. No ndĩmacokerere 0707 177 177. Yes. Kana 0716 yes 55 6644. Namba hũthũ mũno. Good. Ũhũre thimũ uge ndenda mũgũnda ũcio ndĩrona hau TV-inĩ wa ũrĩmi. Kũrĩa gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũreka kũrĩa. Nĩ ũrĩmi wa avocado, nĩ ũrĩmi wa mbembe, nĩ ũrĩmi wa pineapple. Avocado nĩ mwakĩgua rĩa ĩna mbeca. Actually ni rĩrĩa ndĩrendiria avocado kũrĩa gwitũ mũciĩ rĩ, tondũ nĩ ngĩkĩrĩmĩte tũma avocado tũnini rĩ, korobia rĩmwe ndĩrendia na ciringi 28.
Yeah. Tonditi korofia rimwe. Yes. Ria kinya America rirauma 400 mabote tu. Yes. Ebesa njega. Nĩ njega mũno. Mũgũnda ũyũ wa Zuri we hakuhĩ na kĩ nĩ kũraihu kuma Rami nĩ kĩgĩ ũthiũrũrũkĩirie. Mũgũnda ũyũ ũkuhĩrĩirie project ĩrĩa thirikari ĩreka ĩtagwo Garana Kuraru project ĩrĩa already thirikari nĩ ĩkĩte project ya mbere ya gwĩka tumĩtaga pilot project nĩ ĩkona kũu no kũrĩmwo avocado no kũrĩmwo mbembe nĩ marĩmĩte mbembe nyingĩ mũno twende gũcokeria mũthamaki wa bũrũri ngatho mũno nĩ tondũ Uhuru harĩa atigĩrĩire nĩ arapushire makĩria na ya project ino nego sofu makeria ohoro wĩgie mbembe to partnership na thirikari ya Israel na nĩ practice izo kwe agro kambuni ya ndiraga no ũrĩmi ũguo tũkuona change nene mũno mũgũnda ũyũ witũ naguo rĩ ũhutĩtie iria rĩna makĩria ma eka 300 koguo maĩ nĩ print maingĩ mũno na iria rĩrĩ tihũaga makĩria ma mĩaka 70 kuma rĩrĩa tũkĩgũra kuma originals owner iria rĩrĩ rĩtirĩ rĩacenjia na mũgũnda mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũhutĩtie rũĩ rwa Garana Kuraru nĩguo rũĩ rwĩtagwo Sabaki nĩ rũhutĩtie rũĩ rwa Sabaki. What we are doing as this project nĩ gwĩka tũreka kĩndũ kĩmwe twende gũ solve food shortage makeria tũrĩme indo iria cingĩtuĩka stored for a long time. For example warĩma ĩka ya mbembe rĩ ĩrakũhe between bag 25 nginya bag 35 gũtũmĩka across hau gatagatĩ tuge koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ ĩka ĩmwe rĩ ĩgũkũhe makeria ma bagi gunia ĩmwe rĩ nĩ ciringi 3,000 kana ciringi 4,000 koguo ĩka ĩmwe nĩ gũkũhe makeria ma kuma ciringi between 90 nginya 140 no na kũrĩa advantage ya kũremwo na wa marindiri ũrĩmaga no ũrĩme irĩma maita maigana maita merĩ kwa mwaka tondũ rĩera rĩa kũrĩa nĩ rĩega wa mbere nĩ kũhiũ na nĩ actually right now nĩ kũraura mũno actually ngiuma kuona na ngari yakwa nĩ rakwamĩte nĩ kuru piũ koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ mũthenya kũratinda mbura nginya mathaa ma thaa 7 nginya mathaa ma thaa 8 hwaĩ-inĩ gũkara kariũa koguo mbembe ya kũrĩa rĩ nĩ kumachua na ihenya makĩria gũkĩra kũrĩa mbembe ya kũrĩa Eldoret tondũ Eldoret kũrĩa Rift Valley rĩ marimaga season ĩmwe no gũkũmona wa marindiri marimaga season ona no ũrĩme season 3 tondũ mbembe ya kũrĩa ramachua na mĩeri 3 koguo mĩeri 3 rĩ ndũngĩkĩona kũharĩria mũgũnda na maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩu ngorie MD Peter Kamau Maina nĩ gũthima mwathimire tĩri no kĩmenya wa maũndũ macio kana gwathire atĩ wa mbere kĩrĩa tũrĩkĩtwo ta Dhahabu Land Limited tũtongoretio nĩ chairman witũ twambire gwĩka kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno tũkoya research ya area ĩyo research ya yarutĩtwo 2019 yonanirie Kilifi County mĩgũnda ĩrĩa ĩkuo it is suitable for agribusiness na no ihonie Kenya miaka 50 iyo ni research ya mbere tukiuma hau tugĩthi research ya kerĩ research yekĩtwo nĩ kari research ya kerĩ rĩ tugĩthi enyewe tukirona nĩ thirikari test iria mekĩte kũu rĩ nĩkĩ kũngĩrĩmwo kũu tukioya research ya thirikari tukiona no kũrĩmwo kĩndũ gĩtagwo mbembe no kũrĩmwo pineapple no kũrĩmwo kĩndũ gĩtagwo avocado na ũngĩthi kũrĩa Garana Kuraru gũtirĩ kĩndũ matarĩmĩte kũu ithuĩ tũgĩũka tukioya agronomist witũ tukimutwara ground agĩka sampling ya kĩrĩa tukiruta mũthanga tukiruta ngina kũu tukitwara kũrĩa high profile tukitwara ngina kũrĩa mwana wa Israeli ũgĩthimwo kĩoneka no kũrĩmwo kĩndũ gĩtagwo mbembe no kũrĩmwo kĩndũ gĩtagwo avocado mainabu no madu wega mũno na indo na kabici na nyanya na actually kĩngĩ kwĩrwo ũndũ ũmwe mũno na mũndũ ũrarĩma kabici kũrĩa mwena wa Nyandarua kũrĩa Nyandarua kabici iyo no ethia kũrĩa mwena wa Marindi na kabici iyo kũrĩa ciringi 5 na ciringi 10 kabici ile gĩkinya kũrĩa mwena wa Marindi rĩ aragũrwo between 150 na magana merĩ no ki agũre eka ciake 3 haha kana eka ciake 5 haha arĩmire hakuhĩ ĩkũmũhe more profit ngina gũkĩra mũndũ ugine gũkĩra kũrĩa ararĩmĩra kũrĩa Nyandarua tondũ kĩrĩa no mũgũnda tũkũmũharĩria tũtige mũgũnda ndo twamũharĩria nĩ twamũkuhĩrĩria maĩ nĩ makuhĩrĩria na nĩ twĩkĩte kĩndũ gĩtagwo pilot project tũrarĩmire eka 30 cia mbembe thaici kĩrĩa tũreka nĩ makorobia tũrahanda
Phase ino ingi turathi gwikari ni kuhariri turaharĩria eka 50 cia kurima kabici. No tareke nguria nyumete jahanini. Ya andu awira ngurutako. Andu awira meko aingĩ mũno kũu. Actually kũu ũngĩthi site muthenya wa ũmũthĩ tuna makĩria ma anake 500 maerekeire 700 arĩa mararuta wĩra site. Andu akũu. Na wabatara ku import andu akuma na gũkũ rũgongo-rĩ no kũrehe expertise yaku arĩa anene ayage akashuri barasi to andu akũu okay. Relationship hana te ya locals na oki. Omenya kũrĩa gwĩtagwo Chambu. Yes. Ni kumaanisha atĩrĩ nĩ Kiambu. Oh. They are part of Bantus. Kogu tiri hindi mo Bantu na mo Bantu magirwa. Na relationship ya kore ni njega muno. Na ni kundu tiri ni red soil. Ni kũngĩhandwo mbembe no kũhandwo thoroko. Ko relationship ya kore ni kundu kwega muno. Aya. Na niko turamĩta Zuri Farm. Zuri Farm. Thegio muno. Hii hena project ingĩ cirathie na mbere kwa. Na ndiramenya kuna mundu ũrĩa ũria atĩrĩrĩ. Watutarĩria wega ũũ. Na tũre namba ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? Cokera. Thi namba itu ya thimũ 0716 556644. Good. Kana 070. Good. Kana 0707 177 177. Ingĩenda kuona mbica. Utokite. Wahura na mbega ya thimu ri ugwikiria ure kuhana ground. In fact, what we are doing right now, niguo mundu wi diaspora yori atiri gwakinya hindi ya kugetha ri ndirimenyaga ati mbembe ni ciragethwo. What we are doing nitugurite kamera iria nene irakuonia ground uria kuhana no link tu uritumagirwo ukona uria kuhana mugunda uhana niguo ukona nikigirathi na mbere uka make sure atiriri Duita Dhahabu Land Limited kiria turakwira haha nikyo ki ground oguo Dhahabu Land Limited ni embrace technology. Good. Yes. Other projects? Tuna project kule mwana wa Matu. Na kule mwana wa Matu tuna project itako Dhahabu Prince Phase 3. Nitwendetie Phase 2, Phase 1 igathira ihutĩtie barabara ya rami harakwo kindu gitagwo way bridge. Andũ arĩa magũri Prince Phase 1 no makonka nĩ kindu gitagwo gazettement nĩ mbeca ira allocated nĩguo kwambia gwĩka kindu gitagwo yambie gwakwo. Mũgũnda witũ wĩ thutha wa way bridge irakwo kilomita 1.5 peke yake. Tutinangetie 50 by 100. Tugeka kindu gitagwo perimeter fence. Tugeka kindu gitagwo gate tugeka gate imwe thaka muno ya kimataifa. Twekira gate iyo ri tugacoka tugeka kindu gitagwo solar street light. Guse mwiroreri ni arona haria. Tugeka kindu gitagwo solar street light. Twatikurikia gwika kindu gitagwo solar street light. Tugeka perimeter fence ya thitima. Tutigutigira hau tugacoka tukahanda miti. Ko barabara-ini ya ni tondu wa climate change. Twarike gwika kuhanda miti ku gatagati-ini ri tutigutigira hau tugacoka tugeka kindu gitagwo tuga compress no na ngeti ure ithaka tuga compress kindu gitagwo maramu tukame compress wega na brought ya 50 by 100 turamire ciringi 350 wagura cash wagura na installment tugagura ciringi 400 peke yake. Installment ni kuga urihe na mieri 10. Okay. Obuku na ciringi 50 balance ukirie na mieri 10. Good. Yes. Kwina maisha kou ni kundu guthaka muno. Actually Phase 2 kuna makari ma nyumba 10 cia kitu andu maraikara kou na ti andu hivi tunyumba tu hivi ni nyumba njega piu na Matu nova yes. Tikuraihu no haha nova haya yes. Ndina mundu rajira ni agurire kuria hello Mr. Kamau I like you niguo atwira thegio niguo twenda niko na ploti za Dhahabu Matu sasa nakujia za Zuri etagwo John Mwagi ari Gong Hills already na Matu riu ni aroka cia Zuri karibu sana aya ni aria mataceragirwo kuigirira tondu niwe kuigirira ni kuga atia na ni wageni tondu wa uguo mwete ginya technology maundu ma kiriu ni tondu wa mundu wikuraihu mundu wi diaspora no ringi turi muikageria agaikaranga akarwa mugunda urio hana. We have invested a lot. Ino ni project tutikite miaka 3. Tusivaga kidogo tuta organization kidogo kwihariria. Preparation is the most key. Tuthite kuria Dubai tukagura makiri ma doza 3 iria ciraruta wira ku. Ngira nugo tunyihanyihie cost. Ino ya gukiria ya gukiria bush. Right now kire iria ci meri-ini ni matinga ma kurema na ma kugetha. We have really prepared. Now we are promising Kenyan at this is a project
ati Kenya gutikage na ng'aragu rĩngĩ. Good. Ngũri kĩũria tarĩ ndakũria. Yes. Nĩ mũheanaga offer. Ĩni. Ta mũgũnda ũyũ rĩ wazurire. Waika ici handũ phase 3 tukomende ciringi 500,000. Handũ wa ciringi 500,000 rĩ turakwĩra atĩrĩrĩ ũbuku na cash ya 250. Nona twakweheria 250. Wagũra na installment urare ukubuka na ciringi 50. Balance ukire na mirigana 6. Ukareha na ciringi 300 matatu. Nona twakweheria ciringi 300 meri. Girisi 200 rĩ ugikiongerera 50 ubuku ikenge extra. Niguo. Kana ugere 100 nimo ogereke ikenge ikenge extra. Na kenge kwire. Are ma ko adora ma investre project ito ya mbere ya kure maridi. Twamitaka Furaha Garden. People can concur with me. Twamedege ciringi 65. Proti yori thaisi as we talk ira masirigi 350. Kuma 365. Yes. Ginya 300 ma mirongo. Yes. Iyo gerekete na maita matano. Kuni kuna ni atiriri. What we do twabaga tukarora atiriri niki thirikari ira intend gwika area iyo. Toro tukiria ndogere tukarora ira intend kwallocate mbeca ri. Na ile tuge possession ki hau. Mũigithia witũ ri to value tu ya kurima akuona. Tukiuga nĩ tũnina mĩaka 5 ri ekeno aragũra 250 kana 300 ri agakorwo kĩmĩendia milioni ĩmwe. Kuni kunania atia 250 na milioni ĩmwe ri after mĩaka 5 ri no raigira estate ugakora ko estate ino ni ya makorofia, estate ino ni ya kiria ni ya pineapple, estate ino ni ya nyanya kure kunge ni kwa mboga. I think when you enter in that estate ona umana stress ikuhanaga atia no kurelax. Yes, todo nature niko na in a way ya gukam pressure ya we nayo kana stress ya we nacio. Niki gitongoragia Dhahabu Land Limited wedding wa mĩgũnda Peter Kamau Maina MD. Ni kidu gitagwo transparency na genuinity. Ati twakwira ni mũgũnda ni kilomita 10 we kilomita 10. Twakwira mũgũnda we kilomita 1 ni kilomita ki? Emwe. Ni kilomita 1. Uria twakwira ugo ni gutu kuhingia. Na makiria ma aigithia 10,000 na kinduri no makwira atiri tutitwa mafiro. Haya, good. Ndenda tuthie project ya Naikuru no tugithiaga ya Naikuru ri. Yes. Grace haria Juja arauga wabici ya nyu ya Ruiru ri mungiongerera aruti a wira ri no hokaga tondu andu ni maraingiha muno. Aguri ni maraingiha muno wabici ya Dhahabu Land Ruiru oguo kono kuongererwo andu maigana na sharp. Actually our team technical team ito our staff they are very sharp. Gozia kiria kureka nirire ni tukuongerera ad face yake ya aruti agi awira. Neguo. Yes. Haya ona ngoda wone message no umithome na ngoro nigetha ukione uguo Grace akiuga yo hau irari horo wa Dhahabu Lands Ruiru office tucoke tugithie project ino Naikuru kogo no wa mwashwa ni kuongerera asante. Thank you Grace. Haya tuthie Nakuru. Naikuru ri mugunda witu we handu hetagwo Mutaita. Handu hetagwo wakinya Mutaita shopping center ri uguthi straight handu hetagwo Congasist. Neguo. Wauma ha Congasist ukuingira kilomita 1 thiini na barabara ya kuma ha Mutaita ngina Congasist ri ni irekirwo rami na actually matinga me barabara. Mugunda witu wa Naikuru tuganite 50 by 100 na nitwikirite perimeter fence, nitwikirite gate, nitwikirite beacon, nituturite barabara. Ogo tirikirite tutekirite na brought ya 50 by 100 turambe na ciringi 350 ukabook na ciringi brought ya 50 by 100 wari ha cash turambe na ciringi 350 wari na installment urari na ciringi 400 ukabook na ciringi 50 balance ugakiri na mieri 6. Neguo. Na ni mugunda mweka ni kurimagwo mbembe kou ni kundu ungigura na wambie gwaka immediately ni yani ni buy and settle. Neguo. We urabatara handu ungieka kure mona wa Naikuru ndugathi kundu kungi uka project ino ito ya Naikuru ni tuganite brought ya 50 by 100 na ni brought jiganiru ikinye wathima na futi une kuona ni nginyo 50 by 100 na
na broti ici tũraciendia ciringi 350 cash na cash ni kuga atiriri no urihe na span ya 1 month atũrĩhe ũrĩkie 350 na mweri ũmwe wale na installment ri ukabuku na ciringi 50 balance ugakiria na mieri 6 yes good na next ukurihe kahora equal installment na ni tuku make sure atiriri ati we ni wage na marima ya mothe ri ni inclusive gina mbeca cia title deed na title ikoima mundu arikia kuriha warikia kuriha title tukaruta stikaraga good yes ni mwetigagiria riu hanyu Kamau kana no nginya twetigiria kuko mugikoyo ri no nginya etigiria kana no etigagiria gatiri project tweka tatigagwo na abroad neguo yes ndakura ngona we mundu mwithi yes we mundu munini tene tuonaga migunda yendetwo ni andu akuru ati mundu riu ni hindi arathi kuritaya niguo areciria haiya ndigurite kaburoti ndigurite haria guthi guikara ria mundu akinyire miaka 60 akwi 70 niki gya kumotivatire kuingira maundu-ini ma migunda we na miaka iyo to turagi kurora ithuothe tugakirokire mwanake wa mbere ndari privilege gukorwo na guka wari na indo wega na guka muthenya umwe ri ni anjoirie agioka kugura mugunda haha bypass mwaka wa 2000 na kindu na ithatu ugu ndi class 3 aina na ngari etagwo Tafa bikaf tukana ke ha bypass gukanywa rebia aikore na Tafa tukana ke ha bypass ri ikemwe agura kindu 1.5 to 2 million na ile ona mekahwa kakire mbeca kogwa kuite akima kule fegi dai kuite mbeca cash maigwa makiandikanira agreement na mwene mugunda na kemuri ha mbeca actually wahatuka hare petrol hare bypass kama kisio gikuruka na hare kiandari ndahona haya wahatuka petrol station ino iragitirwo iracenjiria tene irari engine riu ni Shell thutha wayo ni hari ikemwe hau na ikeno imwe ri andakigurire kindu milioni 2 wanika ndio bypass ndiagikirite ndakuona ndaisi ikemwe hau ri irauma makiria ma milioni igana ri kindu ithakagira 120 milioni igana ria kibao ithakagira 120 luckily enough gaya kindeithia ndarikia high school na ndakirikia college ri yukagitugana na chairman witu witagwo Joseph Cheke Kamau chairman wa Dhahabu Group akini enlighten more uhoro wigie kiria uhoro wigie migunda na undu ri ingenda kuga ingenda ku make statement ni atiriri mwanake mwithiri ni akoragwo na opportunity nyingi muno no agega mundu okumumenta wega no agena kuida kunene muno na haria thutha-ini na tondu ndirona andu ingi turi ethiri na ni ndina miaka 32 na ndaingirire wira wa migunda ndina miaka 22 kuni in the last 10 years gutiri ndu njukagira gwika uhoro wa giki wa migunda meciria maku ni mugunda na investment yes na chairman ku kigo kimwe ajirire kubika mbeca thini wa mugunda stifuthaga for example inflation rate ira mbeca sira inflate Kenya ri ni ira inflate na ihenya muno milioni imwe waigite fixed account milioni imwe joe milioni iyo imwe ndimigithie kure mwena wa Maridi gure ikaithano cash after mwaka umwe mugunda ukuraga na 60% to 70%. Interest rate ile fegire gikuhenene muno ri ni 12%. Tonyitanira kugwa igithia milioni imwe ri igukuhe ciringi ngiri igana rimwe ria ki ria 20 mwaka mugima mugunda wakora na 60%. Oguo wena matandatu ma mugunda yes na wena igana riri ria 20 ria kurima kwoguo ni yakwa 720 ni yakwa on 720 ndugitare 90 times 2 no 180 180 plus 60 180 plus mara matandatu 780 turorete manana irakwira ati the best banking sector oge bank ni kindu gitagwo rad banking good na kiu ni githomo kiria chairman athomithirie na ni ne sivaga gina ciringi 10 kana ciringi 1,000 ngameiga
tukigura mugunda witu ngagurira hau ukagurira hau yes aya nawe uguragira hau o hau koguo nawe uri customer wa Dhahabu Land Limited customer wa Dhahabu Land na ndi ugithi office ni kuona system ni itu ino ni ya Kamau ino ni yao niki tondu njui miaka ingi 10 iguka kuona mugunda wa agriculture Kenya ne rugano ni gwakori rugano no he mundu ngiuga atiriri yes nenda bakumaja hani njetekeria tondu ni maundu njiguangaga ria ndathi kwe muingi he mundu ngiuga atiriri riu thina okay nego kigura no riu no igua igicoka batare mbeca tondu ndu ni ukaga gwika atia ndagura mugunda ni man ndoka ndakunengera milioni 1 Kamau kiani utuko ne gioka ndirabatara 50,000 yes mundu akarigo riu hau atia nona riu mama ga private ile kashikare fegi kire mundu ekaga ugeka ni rerengi urigi privilege ukejitari itukiari horo wa investment oyanagie mbeca ciaku maita matatu 10% muithiramu na mukristori aithiramu mataithaga above 10% mukristori ataithaga 10% watigwo na ki 90 30% ri mihuthira na kiria na expense kuriha nyumba na kiria watigwo na ki 60 na 60 30% save watigwo na ki 30% igithia aria na Dhahabu Land Limited waigithia kuo yes na 30% ikiwe gucokerere yes igakora hitukete icio cio igakora hitukete icio cio faida theri yes ndikana hena project ige tuma ya Naikuru no kurekereirie ndi ngurekeria Naikuru na mundu angenda kwarana na ithuĩ watuwe na beno ya thimu 0707 177 177 kana 0716 55 66 44 ni riria garia mundu kugea na muci wa kuritaya ungiurio right now muci mwega wa kuritaya mundu ni gubanga muthungu ugaga atiriri if you don't have a plan you are planning to fail koguo ri thaici ndina miaka ino ndina miaka 32 ri ni ndetha kamugunda gagukaritaya na ni ndiraga savera thaici ko ndiko ngikinyia miaka 40-45 ri gakorwo ngiambatie muci wakwa wake wa kuria ngagethi kuritaya wa kuria wathi kuritaya na retirement ri no fangire anytime kuriga muthunguri ka thuthire mundu wa Biblia ri etagwo Joseph ri rimwe agitwo athia ta ure kiroto akionio kiroto muthamaki akirota akiuga atiriri ndona miaka 7 ya fothi noru na miaka na ng'ombe ingi 7 hinju uria wikaga hindi ya abundant gutire mundu atakona kahinda ka woni kana ka abundant ka wingi ringi uragutha kadiru akaingira ringi wina woni uria gwika wina mbeca nyingi ni gwikandita baini hindi uria ugaikara ndio utaka korona fothi uria utaka kona fothi aya reke gucokie Naikuru Sergeant Maina arauria kana mtu anaweza pata eka moja ama eka mbili ziko mingi sana aya Sergeant Maina ni waigua muririkanie namba ya thimu ria kuhura tondu arenda 1 acre ama 2 acres za project ya Nakuru Naikuru ni 0707 177 177 haya Nancy Muthoni arajira thank you sana Dhahabu Land Limited ni gutuhe wa goikara thank you I'm happy and proud of you thank you very much tondu mugundo muthia mukoya wi munene na ni mbeca nyingi moka utinagia mugatunyihiria tukota kugura kiria tukwa afford tondu mundu ngiri 250 ri hey kai nawe urutire hakwe billion ri ndona ni ngai gutunyitirira ni ngai koguo Nancy Muthoni ni kio aracokia ngatho icio ni tukarutururwo hi migunda eno toria turaigwa andu mararutururwo mavoko turaigwa njiro na kuo gwakanire gwakana ni kwa andu maguthukire kugura hau atia Kamau ungitutara atia migunda yanyu Dhahabu Land Limited tondu ni ndionire nyumba igethario ndiraiyura maida atiga kuihura maida ningi na kiro ngitharia no ndigwa ndarakara muno no rekenda kwira mwiroreri ati ithu twita Dhahabu Land Limited kamwira tugurite mugunda twamba wika due diligent eyothe na we spent a lot ni tutumagira mbeca nyingi muno na gwika kindu gitagwo due diligent niki tondu urarehe muigithia haha
mĩaka ĩngĩ 10 kana mĩaka ĩngĩ 20 nĩ ũkanda kũmuona ikarĩte na kĩ na thayũ na no njende kwĩra andũ arĩa magũrire rĩngĩ njirũ na rĩngĩ magũrire kũrĩa maboko poleni sana but nĩ wega gũthingatĩra mĩgũnda ũrĩa mũndũ aragũra mũgũnda okorwo mũgũnda nĩ wa scheme thiĩ sare ndarĩ gũkũ Inoro FM na ngĩtarĩria ũrĩa ũbatiĩ kũgũra mũgũnda wa scheme ndũkanakinya handũ atĩ wĩkore atĩ mũgũnda nĩ wenderio na allotment na mũgũnda tuwake tu allotment mũgũnda ti mũgate go take your time ukigura mũgũnda na twita Dhahabu Land Limited we do due diligence to make sure atĩ mũigithio gakwa kũigithia haha ona after miaka 300 jero na jero ile cigoka uti mundu kamũria kiũria haya ndina mwiroreri wetagwo Njuguna na arenda guthie Malindi ukumutara atia kwa rugendo ruru guthio atia tuna another mega site visit mweri 18 mweri 18 yes mweri uturi mega site visit na kama kawaida ite tokaru gitugika ode tugikaga dakika 45 ukinyete Malindi kuma haja ikai dakika 45 wakinya Malindi ni waladi dakika 45 ndio wakinya mũgũnda dakika 45 ndio wakiona mũgũnda ndwagicoka haha ito Green City twaguthie njira mburi wakiria twagucokia kure mukawa-ini wari araji wega wacoka wathiria-ini watubira dakika 45 ingi wakĩingĩra ndege wakĩgwa haha Nairobi yes good yes ugo mweri 18 mutaratara ni uriku wa mundu ukwenda guka uhure thimu kana tucerere office itu kure mwana wa Ruiru building etagwo Dhahabu Tower first 4th floor hau ni gutukora kana mwana wa Thika building etagwo Erica Plaza first floor kana tuhure namba itu ya thimu 0707 177 177 kana 0716 556644 no ngoro hekiritana kuria na hi nuraigwo kihia kwira mwiroreri witu no kuhenda gikewe mwe Kamau wa Dhahabu ugicokie undu ucio na wacoka rigithia chairman Joseph Chege muno ningumugeithia muno na wira ucio ni mwega muraruta riu no ukiuge uhoro na ukimera gondo ritana kuria wambe no njende kwamba gucokeria aigithia aitu othe ngatho na iroreri Ainoro TV na aria othe maigithĩtie na ithuĩ na aria marahũra thimũ no tumucokerie ngatho ũrĩa tũkwenda kũmũpromise twĩta Dhahabu Land Limited nĩtũtuĩte matua ma make sure atĩ Kenya gũtirĩ hĩndĩ gũkagĩa ng'aragu twage irio na ũndũ ũrĩa tũngĩka nĩ tũnyitane hamwe tũrĩme twambie gwĩka kĩndũ gĩtagwo agri business hamwe na nĩkĩo tũmũreheire mũgũnda ũyũ wa Zurifa ũrĩa tũrendia ĩka ĩmwe ciringi 250 warĩha cash na warĩha na installment tũkakwenda na ciringi 300 na ukabuku uhure namba ĩno ya thimũ ni 0707 177 177 ubuke eka yaku ĩmwe eka yaku igĩrĩ eka yaku ithano eka ciaku 20 uke tunyitane hamwe turime tucofu ngaragu ĩngĩũka mĩaka ĩngĩ ĩgoka nĩguo yes na nĩkũrĩma kĩbiashara ũrĩmi wĩna baita yes thank you muno Kamau asante sana ucio ni Peter Kamau Maina MD wa kambuni ya Dhahabu Land Limited umemerekia murihire na uhoro ni atuhe na bica ni tuona na video ni twaciona na tĩri ndoteaga tĩri we faida rwano rũgwa atuhe rwa bypass ndemoira uhoro ucio Jorogwa githĩji ukoto tware Gatito Morogoro ward mwena MC Zipora Wageci nie jetagwo Kamau wa Kang'ethe na he kĩndũ thoire ndikana MD wa Dhahabu ni wekire athoire citagwo mehemehe icio nĩ